Kĩa rũrĩrĩ. Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria no tũragĩthiĩ na mbere na tabarĩra ya Rĩkiuma Ngo-inĩ na bwana Wambũgũ nĩ atũtwarithia wega na rĩu tũingĩre thĩinĩ wa ikĩrĩka rĩa gatatũ rĩa mũthia thĩinĩ wa tabarĩra ĩno kũrĩa tũgũkorwo tũkĩhiũka nginya kũrĩa Mathare kaunti-inĩ ya Nairobi tũgĩkorwo tũkĩmũrĩka ũtongoria wa kũu na tũkĩrĩ na mũheshimiwa Moses Gachĩra nĩwe tũkĩrĩ nake mũthĩ wa ũmũthĩ ũrĩa ũrarũgama gĩturwa kĩa ũmbunge mwena ũcio kana gĩcigo mbunge kĩa Mathĩra na ũrĩa ũrahĩtahĩtanĩra na kĩama kĩa Usawa kwa Wote kĩrĩa gĩtongoragio nĩ mũndũ gwĩtwo Mwangi wa Iria na ũrĩa ũgĩkoretwo akĩrĩ in the headlines kwa ihinda kana ũkoretwo akĩringa gĩtwe kana gĩtwe kĩa ngathĩti citũ ũndũ ũmwe na mohoro nyũmba-inĩ citũ ciothe cia mohoro nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ ambĩte kwamba kũrũgamio nĩ IEBC kana kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ tũkwenda tũmenye hihi ũtongoria wa Usawa ũkwerekera nakũ, hihi no makĩrũgamĩte wega kana maũndũ megũkorwo makĩhana atĩa thutha wa mũnene wa kĩama kĩu gũkorwo athingithĩtio nĩ IEBC. Nĩcio tũgũkorwo tũkĩrung'a mũthenya wa ũmũthĩ na no tũkĩrung'e mũndũ ũgwĩtwo Moses Gachĩra marĩa agĩbangĩte gwĩkĩra aikari a kũrĩa Mathare kũrĩa ngĩkĩiguaga gwĩtagwo ghetto. Macio nĩmo tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria na angĩkorwo wĩna kĩũria gĩothe gĩkĩgamaine na kĩama kĩa Usawa kana maũndũ ũrĩa megũkorwo magĩterebwo nĩ Moses Gachĩra angĩkorwo nĩ akaiyũkia gĩturwa kĩa mũmbunge kũrĩa Mathĩra, no ũtũmĩre ndũmĩrĩri kũgerera namba itũ ya WhatsApp nĩ 0 7 1 9 7 6 7 7 6 7. Kũrĩa gwa Facebook nĩ Wega TV KE, mũtambo witũ wa Twitter nĩ @WegaTV. Na rĩu tũrung'e na Moses Gachĩra. Karibu sana mheshimiwa. Asante sana. Twakena mũno makĩria nĩ Thengio gũkinyia. mũno. Thengio mũno nĩ ũndũ wa kũnjĩta. Ĩĩ. Thengio nĩ thengio nene kũrĩ mwĩroreri nĩ ũndũ wa gũkorwo ũgĩtwĩrorera na gũtũhe kanya tũkwarĩrie na nĩgetha tuone kana nĩtũkũiguithania thĩinĩ wa maũndũ maya mothe tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria. Ĩĩ. Njiguaga maugaga atĩrĩrĩ, cia ng'ombe nĩ hĩa na yo ngari ĩtarĩ namba rĩ, ngwĩciria nĩ ya mũcukani. Nĩma nĩma. Rĩu nawe wĩtambũrũkie wega, ũhe rĩtwa rĩmwe ndatiga, no ũtwĩre itanya rĩaku kũrĩa mwena wa Mathare rĩ, nĩ rĩrĩkũ hihi? Niĩ njuge njĩtagwo Moses Mũturi wa Gacira. Niĩ nĩ niĩ ndĩrarũgama kũrĩa Mathare gĩtĩ kĩa ũmbunge na kĩama kĩa Usawa kwa Wote na nyongerere atĩ nĩ ndĩrutĩire kũrutĩra andũ aitũ wĩra na ndĩna manifesto, ndĩna mũbango wa ũrĩa tũkũruta wĩra ũyũ. Ũguo no kĩrĩa ingĩkwĩhoya no kanya gaka nĩgetha tũtwarane hamwe. Thengiũ. Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria na tũtanathiĩ mũno rĩ, wambe ũtwĩre gĩtũmi kĩnene gĩa gũkorwo ũkĩingĩra thĩinĩ wa mbathi ĩno ya Usawa kwa Wote tondũ mbathi cirakĩrĩ nyingĩ, tũrakĩigua mũndũ akĩgucia na mwena wake akauga ĩno itũ rĩ nĩ ya kwĩhokwo, ĩno itũ rĩ nĩ ya ma, na we ũkĩingĩra thĩinĩ wa Usawa wathikĩrĩria ground we waugire Usawa, hihi gĩtũmi nĩ kĩĩ? Usawa rĩ, ĩrarĩrĩria ũhoro wa equity. Equity, equity nĩ kũigananio, as in kũigananio thĩinĩ wa resources. Nĩ mũĩ wega ta rĩu tũrĩ ta Gĩkũyũ rĩ, nĩ tũkoretwo tũkĩhinyĩrĩrio nĩ ũndũ wa mũgaĩre wa kĩgĩna. Ũkoraga kĩagayanwo ta rĩu tũkoretwo tũkoretwo na mũjadara ta rĩu ũrĩa warĩ na BBI atĩ Gĩkũyũ kura kĩrĩa twĩna kura iria nyingĩ, ithuĩ nĩ ithuĩ tũrarĩma, nĩ ithuĩ nĩ ithuĩ tũĩ ruo rwa rwa gũcaria, no guoka kũgayanio kĩrĩa tũkerwo one kilometer one vote. Handũ ha na ithuĩ tũkoretwo tũkiuga tũrenda one vote one kĩ one shilling. Rĩu nĩ atĩ mũgaĩre ndũgaĩtwo kũringana na population, ũkoretwo ũkĩgaĩwo kũringana na kĩ? Kũringana na maũndũ factors ingĩ. Na, na first, first factor ya mbere rĩ, bataire gũkorwo arĩ population. Tũtikoretwo tũkĩgĩa indo citũ ũrĩa kĩgĩna kana igai ritũ kũringana na ũrĩa rĩbataire. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe wa ngucirie thĩinĩ wa kĩama kĩa Usawa. Tondũ mũkĩarĩrĩria ũhoro wa equity rĩ, ũrarĩrĩria maũndũ marĩa marahutia harĩa harĩa hena ruo thĩinĩ wa maũndũ marĩa thĩinĩ wa maũndũ marĩa twĩ namo. Njoke njuge atĩrĩrĩ, Usawa nĩ gĩa gwitũ, nĩ gĩa gwitũ kĩama, nĩ gĩa kũrĩa Mũrang'a. Mwangi wa Iria nĩ mũĩ andũ a Mũrang'a ũrĩa akoretwo agĩtwarithia maũndũ. Na nĩ akoretwo agĩtũtwarithia wega. Na rĩu angĩkorwo nĩ atũtwarithĩtie wega rĩ, ona gĩtĩ gĩtĩ gĩkĩ kĩngĩ kĩnene rĩ, no aremwo nĩ gũtwarithia? Kĩu nĩ kĩũria kũrĩ we mwĩroreri. Rĩu nĩ atĩ nĩ nyonete nĩ atĩ kĩna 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 mũbango mwega wĩgiĩ bũrũri ũyũ, Na rĩu nĩgetha tũkinyanĩrie maũndũ marĩa mothe twendaga ta twĩ Gĩkũyũ rĩ, no nginya tũngĩunga mũkono mũndũ ũmwe witũ, tũtige gũtuĩkaga tũrahũra mũndũ witũ, na rĩu twamũhũra tũgakoragwo wĩra witũ rĩu tũrorete kũgayũkanio. No nginya tũngĩcokanĩrĩra hamwe nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ thabarĩ ĩmwe. Thank you. Ĩĩ no ũrĩa marauga Bwana Gacĩra makauga atĩrĩrĩ, kĩama kĩa Usawa rĩ, nĩ kĩama kĩa Mũrang'a, hihi nĩ kĩama kĩa andũ a Mũrang'a, ti gĩkinyu mĩri, gĩtikinyĩtie mĩri kũndũ gũtiganĩte, na ũkaigua andũ magĩkĩmenereria na njĩra ĩho. Aya nao atĩa? Reke njuge atĩrĩrĩ, o kĩama o kĩama kĩrĩ mũthenya ũrĩa gĩaciarirwo, ona mũndũ mũgima rĩ, harĩ o mũthenya ũrĩa aciarirwo. Ũkũrũ wa mũndũ rĩ, ndũbataire kũ determine wega wake. Wega wake no umaga na ngoro, na nĩkĩo nguga atĩrĩrĩ, kĩama wega wa kana ũritũ wakĩo rĩ, ithuĩ nĩ ithuĩ tũgũgĩkĩra. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũgũgĩ support, ithuĩ nĩ ithuĩ tũkũmenya ũrĩa gĩgũkũra. Ũngĩambĩrĩria kuga tũrenda kĩama kĩnene rĩ, nĩ kĩama kĩrĩkũ kĩu kĩnene gĩtathondekirwo nĩ andũ maikarĩte handũ kana gĩta support irwo nĩ andũ. Tũcoke tuge tũragie atĩrĩrĩ, tondũ Uhuru wa Kenyatta nĩ arakĩinũka rĩ, aratũtigĩra aratũtigĩra kĩama kĩrĩkũ? Nĩ rũciũ rwitũ rĩ rwĩha? Tũngĩũrania ciũria icio rĩ, nĩ tũkuona tũtibataire gũkorwo tũkĩhũra ũmwe witũ. Thengiũ. Na rĩrĩ, nĩ gũkoretwo gũkĩrĩ na maũndũ magĩthiĩte na mbere kuma rĩrĩa twakorirwo tũkĩrĩ nawe, na ndĩrenda tũmũrĩke mũndũ ũgwĩtwo Mwangi wa Iria. Mwangi wa Iria rĩ, IEBC ĩrambire kũmwĩra nĩ hamba kũrũgamia maũndũ make nĩ ũndũ wa nĩ agĩtagio kĩndũ gĩgwĩtwo signatures, no magĩtagio kĩrĩa thaĩri, nĩcio signatures, no magĩtagio photocopy cia ID na maũndũ ta macio, na Mwangi wa Iria agĩkorwo ndakinyanĩirie maũndũ maya kũrĩ IEBC. Nĩ kuga kĩoneki kĩa Mwangi wa Iria nĩ gĩathira, na angĩkorwo kĩoneki kĩa Mwangi wa Iria gũtuĩka president nĩ gĩgũkorwo gĩgĩthirĩra haha, nĩ kuga kĩoneki gĩa kĩama kĩa Usawa nĩ gĩakua? Aca reke njuge atĩrĩrĩ, Mwangi wa Iria nĩ atwarĩte signature, tondũ rekondi ona iria mũronio mũrĩ ta andũ a media rĩ, mũronio rekondi ironania atĩ nĩ atwarire. Contestation nĩ atĩ arĩa maraiga rĩngĩ mationire, angĩkorwo mationire rĩ, nĩo moĩ kũrĩa matwarire. Tondũ ingĩũka ngũrehere tũrĩkanĩre ngũrehere mũrigo rĩ, ndaũkinyia ndũĩ no nginya ũgĩcaine nĩ ndakũrehere. Na wagĩcaina nĩ wa receive rĩ, kũrĩa ciacokire gũthiĩ rĩ, o nĩo mabataire IEBC matwĩre. Na reke njuge atĩrĩrĩ, currently rĩ, no tũra pursue all these other avenues cia kũ make sure Mwangi nĩ agakorwo arĩ ballot-inĩ. And I'm very certain nĩ atĩ nĩ agakorwo, tondũ ndikuona gĩtũmi ona kĩrĩa kĩmwe. Na ona ningĩ ona kũngĩgĩthiĩ atĩa rĩ, nĩ atĩ gĩkĩ nĩ kĩama ti mũndũ, na no nginya nĩ tũrũgamĩtie ambunge aingĩ aingĩ mũno Kenya yothe handũ yarũma, nĩ tũrũgamĩtie MCAs handũ Kenya handũ yothe yarũma, gavana twĩna aingĩ mũno, women rep nĩ aingĩ mũno, na rĩu nĩ atĩ rũrũ nĩ rũgendo twanjĩrĩirie na ndirona mũndũ kana kĩgiria kĩngĩgiria tũthiĩ kũrĩa tũrenda. Mwangi akoretwo akĩnegena kuma rĩrĩa ambire kũhĩtahĩtana gĩturwa-inĩ gĩkĩ, na agakorwo akiuga nĩ kũrĩ andũ metagwo mbarathi, nĩ kũrĩ angĩ kĩ, na magakorwo makiuga nĩ marahũthio. Na mĩario yake ndamĩthikĩrĩria no tayo aragia ona hĩndĩ ĩyo arũgamio nĩ IEBC. Na Mwangi wa Iria akauga hena kĩndũ kĩretwo sabotage. Ndikĩũĩ kana akiuga nĩ kũrĩ IEBC kana kũrĩ andũ arĩa marakĩrũgamana na akiuga atĩrĩrĩ, hena kaungumania keho karathiĩ na mbere na kũhingĩra andũ amwe. Nĩ ũgwĩciria ũhoro ũyũ nĩ wa ma? Na hihi angĩkorwo nĩ wa ma rĩ, hihi kĩoneki kĩa Mwangi wa Iria gĩgũcoka gĩkĩrore nakũ hihi? Reke njuge atĩrĩrĩ, maũndũ maya nĩ very much possible, tondũ we wĩ mwĩroreri nĩ ũĩ maũndũ marĩa mothe makoragwo makĩ happen thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, na maũndũ tũtikoretwo tũgĩthiĩ na njĩra ĩrĩa njega. Nĩ ũĩ wega atĩ ũmũthĩ ũyũ no ũhe mũndũ mbeca handũ, na agacenjia maũndũ akaga kuoya mũsimamo ũrĩa wagĩrĩire, ageka maũndũ marĩa matarĩ mega. Na nĩkĩo gĩtũmi ona Mwangi wenyewe aige atĩrĩrĩ, nĩ ndĩrenda kũrũgama tondũ maya nĩ maũndũ tũrorete tũkona nĩ mabataire gũcenjio. Corruption ĩrĩa ĩ bũrũri ũyũ nĩ ĩrabatara kũnyihanyihio akorwo ti kũninwo kabisa, na nĩgetha ũkaga gũkora incidences ta icio cia mũndũ nĩ arecivire maratathi no maratathi marorwo matirĩ matironeka. Reke njuge bũrũri-inĩ ũyũ rĩ, nĩ very much possible atĩ maratathi rĩngĩ nĩ maheanirwo, nĩ maheanirwo no kũrĩa mathire matiũĩkaine. Kĩoneki gĩake kĩho. Ona kĩngĩaga gũtimia mwaka ũyũ rĩ, kĩoneki gĩtikuaga. Na rĩu mũndũ ũrĩa ũbataire gũ support kĩoneki gĩkĩ rĩ, nĩwe naniĩ. Nĩgetha tũtindĩke mũndũ ũyũ witũ. Kĩrĩa twĩna bata nakĩo nĩ maendeleo ta bũrũri. Nĩgetha tũgagĩtiga bũrũri ũyũ ũrĩ mwega gũkĩra ũrĩa twaũkorire. Na ũguo nĩguo kwagĩrĩire. Ta njĩra atĩrĩrĩ, Mount Kenya ĩrorete kũ? Hĩndĩ ĩrĩa twarĩ nawe haha nĩtwaririe ũhoro wa kũgayana, na tũkiuga atĩ Mwangi wa Iria nĩ tarĩ we ũroneka ta ekũrehe hamwe Agĩkũyũ tondũ we nowe Agĩkũyũ gũgĩtuĩkaga makoragwo magĩ support mũndũ wao akĩrũgama thĩinĩ wa gĩturwa gĩa president. Na Mwangi wa Iria nowe ũkĩrĩ thĩinĩ wa gĩturwa kĩu ihinda-inĩ rĩrĩ, na nĩwe ũrakĩrĩ na ũhotekeku ũcio wa kũrehe andũ hamwe. Hihi Mwangi wa Iria gũkorwo eheretio thĩinĩ wa gĩturwa gĩa president rĩ, mũthia mũthia maũndũ megũikara atĩa? Ũrũmwe wa rũrĩrĩ rwa Ngema na mũno makĩria Gĩkũyũ nĩ gũcokanĩrĩra. Kura cia Gĩkũyũ nĩ kuga thĩinĩ wa irebe rĩrĩ angĩkorwo Mwangi wa Iria mũthia mũthia ndegũkorwo akĩingĩra thĩinĩ wa irebe rĩrĩ rĩ, cigakorwo cikarora nakũ? Nĩ ikagayana? Na kĩũria kĩngĩ nĩ atĩ hihi andũ nĩ makaga kwĩyumĩria gũthiĩ kũhũra kura tondũ nĩ gũkoretwo gũkĩrĩ na gwĩcukĩrwo atĩ nĩ gũgakorwo kwĩna kĩndũ kĩretwo voter apathy andũ mage kwĩyumĩria nĩ ũndũ wa maũndũ ta maya? Reke njuge atĩrĩrĩ, ũrũmwe witũ rĩ, nĩguo hinya witũ. Na rĩu nĩ atĩ Mwangi ona angĩkaga gũkorwo ho kana akorwo ho rĩ, tũtibataire gũkorwo tũtarĩ hamwe. Na nĩgetha rĩrĩ, bũrũri nĩ witũ, indo nĩ citũ, na no nginya tũ make sure nĩ tũraramata, nĩ tũrekĩra ũtongoria ũrĩa wagĩrĩire, na nĩgetha maũndũ mathiĩ magĩthiaga na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ ũĩ kahinda karĩ ho na twahinyĩrĩrio mũno nĩ ũtongoria ũrĩa warĩ ho. Reke njuge ithuĩ tũtirenda thirikari atĩ nĩgetha twĩke atĩ twĩteithie as such ta community. Tũrenda tũteithie tũkũrie bũrũri tondũ ithuĩ nĩ tũĩ gwetha, nĩ tũĩ kwĩyethera na kĩrĩa tũrenda nĩ thayũ na maendeleo ma bũrũri wothe in general. Na rĩu maũndũ maya mothe rĩ, no nginya tũngĩcokanĩrĩra tũrĩ tũrĩ ta community tũrĩ ta andũ a kawaida na tũranie njĩra itũ nĩ ĩrĩkũ. Niĩ nĩguo ngũmwĩhoya tondũ rĩrĩ tũtiũĩ outcome ya maũndũ maya. Mwangĩeherio rĩ, ti kuga rũciũ rwitũ rũtirĩ ho, rwĩho. O ũrĩa gũgũthiĩ rĩ, Reke gũthiĩ ũrĩa gũgũthiĩ, no ũrũmwe witũ ũthiĩ ũ maintain ĩtwo. He kĩũria kĩngĩ ũkũragia gĩa kiuma gĩa Andũ andũ kwaga kwĩyumĩria Ah, okay. nĩ ũndũ wa kwaga mũndũ wao harĩa igũrũ. Nĩguo, Ngwĩciria nĩguo. nĩ ũndũ ũkeyumĩria. Kwĩyumĩria rĩ, reke njuge atĩrĩrĩ, nĩ ma tũtarĩ na mũndũ harĩa igũrũ nĩ hagaga morale ya kũgucia andũ, no harĩ ona bata mũno ithuĩ ta twĩ rũrĩrĩ tũ make sure nĩ twa nĩ tũkeyumĩria. Ndikwenda kuga nũ tũgathura tondũ rĩrĩ, Mwangi nĩ twetereire outcome yake nĩgetha akĩrĩkĩrio acoke ballot-inĩ na nĩndĩra hope ũguo nĩguo gũgũthiĩ. No kũngĩgakĩaga ona gũthiĩ ũguo rĩ, no nginya tũkeyumĩria nĩgetha tũikĩrie ũrĩa tũkona mũndũ mwega na nĩgetha ona ithuĩ tũrĩ ta rũrĩrĩ rĩ, tũgakorwo tũrĩ na ugi. Tondũ tũngiuga atĩ tũtigũthiĩ rĩ, kana tuge atĩ tondũ nĩ gwaikara ũrĩa gwaikara tũgakorwo na apathy rĩ, apathy no ithuĩ ũgakorwo ĩkĩhati. Twagĩte kwĩyumĩria rĩ, nĩ kuga tũtigaca ona ma MP na ma MCA na arĩa angĩ rĩ, ma governor na women rep rĩ, wakorwo tũtikeyumĩria nĩ kuga tũgakorwo tũkĩrekereria andũ macagũrwo ona andũ matarĩ na njĩra njega. Tondũ kwĩyumĩria kũra maanisha wathiĩ gũikĩria andũ acio othe kura. Rĩu hena bata mũno twĩ ta rũrĩrĩ Tũcokanĩrĩre, tũikĩrie andũ aitũ kura, tũrore andũ arĩa ega, nĩgetha maũndũ maya mathiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ twanaikĩria imaramari, magathiĩ magatwendia ta rũrĩrĩ. Twanaikĩria imaramari, magathiĩ makaiya mbeca citũ. Hena bata mũno tũkorwo tũgĩthiĩ na njĩra ĩmwe. Ndiũĩ ngũmwĩra atĩa tondũ maũndũ maya nĩ maritũ. No hena bata mũno njokere. Tũkorwo tũnyitanĩte. Ĩni, thengiũ. Tũkĩambĩrĩria rĩ, he kaũndũ ũgwetire na kangucĩria mũno makĩria, ũhoro wa one man, one vote, one shilling. Na nĩ kaũndũ karĩ thĩiniĩ wa BBI kana mũtaratara wa gũcenjia gatiba. Hihi we hihi ta mũndũ kĩũmbe kana ta kĩama kĩa USA nĩ ũndũ mũrarũgama naguo atĩ BBI hihi ngwĩciria ĩkorwo mũkaiyũkia thirikari rĩ, ĩkorwo Mwangi Iria nĩ egũkorwo agĩcoka irebe-inĩ na kwa Mũnyaka Wangũi agĩkorwo akĩiyũkia gĩturwa gĩa president. Nĩ maũndũ mũreciria no mũkorwo mũgĩkinyanĩria gũcokia mbeca mĩhuko-inĩ ya andũ na Nĩguo mĩhuko-inĩ ya nĩguo. Akenya? Foundation ya kĩama gitũ nĩ Equity, na angĩkorwo BBI yaragĩrĩria ũhoro wa Equity rĩ, tũraria lugha ĩmwe. No twage gũtũmĩra gũthiĩ through formula ĩyo ya BBI, tũkorwo tũgĩtũmĩra njĩra ĩngĩ, tondũ njĩra nĩ nyingĩ. No Equity kana ũigananĩru rĩ, thĩinĩ wa mĩkĩre maũndũ rĩ, no ũndũ ũmwe na ũrĩa na ũrĩa ya proposagĩrwo thĩinĩ wa BBI. Na rĩu reke njuge, Equity, tũkĩaria ũhoro wa Equity, maya nĩ maũndũ maritũ mũno ona ũkĩmeciria, tondũ tũkoretwo tũhinyĩrĩirio na nĩ twagĩte andũ makoretwo makĩrũgamĩrĩra rũrĩrĩ. Arĩa othe tũkoretwo nao mbunge matikoretwo makĩoya njĩra ĩyo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, tondũ right from the start nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩ make sure Equity nĩ ĩratuĩka ĩna hinya, nĩgetha resources iria ikoretwo ikĩingĩra. Ta rĩu mĩaka 15 itikoretwo tũkĩgĩa na resources njiganu, tondũ ũngĩthiĩ ũthiĩ na gũkũ North Eastern, ũkoraga mwana rĩngĩ araroketwo mbeca ta maita 10 marĩa mwana wĩ harĩa Kiambu araroketwo. Rĩu ũkarora ũkona maũndũ maya gwathiĩ nĩ bursary, bursary ĩrĩa ĩngĩheo mwana ũrĩ North Eastern, ũgakora nĩ maita 10 mwa ĩrĩa ĩraheo mwana wĩ Kiambu. Na rĩu Kiambu nĩho ningĩ resources ira iria nyingĩ ithiaga gwĩ kĩgĩna gĩa bũrũri ciumaga. Hakĩrĩ bata ũrĩkũ? Nĩ twacagũrire atongoria, no matikoretwo magĩtũrutĩra wĩra ũrĩa kũringana na ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩ wega mũno mĩaka ĩno tũrĩ kana gĩthurano-inĩ gĩkĩ tũcarie atongoria arĩa magĩrĩire, na nĩgetha tũkarigiana andũ maratetera interest cia community, ti interest cia nda ciao. Ĩĩ. Na rĩu tũke harĩ we. Nĩ kũrĩ na mĩhang'o ĩragĩthiaga na mbere na no ĩragĩthiĩ na mbere, na ngwĩciria no ĩragĩthiĩ na mbere gũkorwo ĩkĩrĩkĩrio nĩ IEBC, andũ gũthiĩ na mbere gũkorwo makĩthũrimwo. Ndaigua andũ nĩ marakĩrorerwo maratathi, kũngĩ nao kũngĩ nao magakĩrorerwo thaĩri, na mũgacoka mũgakĩrorerwo kĩndũ gĩgwĩtwo Nĩ photocopy nomination. cia ID, nomination papers, mũgakorwo mũgĩcokia maratathi. Hihi we nĩ ũcoketie, na hihi thabarĩ ĩrahanaga atĩa thutha, angĩkorwo nĩ ũcoketie na ũgakorwo ũkĩhĩtũkio rĩ, feeling yaku ĩhana atĩa ihinda rĩrĩ? Reke njuge atĩrĩrĩ, hena maũndũ maingĩ ona IEBC ĩbataire gũcenjio. Njuge niĩ ndacokagia maratathi Sunday, Sunday ĩrĩa, Sunday ĩrĩa thirire, tiga ĩno, ĩrĩa ĩngĩ. Ndacokia Sunday rĩ, system itiarutire wĩra mũthenya mũgima, kuma thaa 2 nginya thaa 3 cia ũtukũ twarĩ o kũrĩa twetereire system ĩrute wĩra, na ndĩarutire. Ĩyo nĩ failure ya IEBC, na nĩ failure nene mũno, na failure ta ici nĩcio cianarehe ngahĩha hau mbere. Twaima hau twokire Monday, Monday tũgĩtinda, onakorwo twakinyire handũ tũkiuma, tũkĩamba gũthiĩ tweterere system tũgĩcoka ũtukũ, twakiriagwo thaa 6 ũtukũ. Ũguo ti process yangenirie, tondũ nĩ ĩbataire gũkorwo ĩ very simple, no ĩno yao ndĩarĩ simple. Nĩ ĩbataire kũrorwo, nĩ mabataire kwĩrora mamenye harĩa magũire kĩrathi, na nĩgetha tũngĩgakinya hĩndĩ ya gĩthurano rĩ, tũtikanakorwo na ma failure cia mũthemba ũyũ. Nĩ maũndũ mabataire kũrorwo na njĩra nditũ, tondũ nĩ mwaka warĩ ho 2007 na nginya 2017, maya nĩmo maũndũ marĩa matũthumbũraga. Rĩu tũtibataire gũcokerera maũndũ mau. Njoke njuge atĩrĩrĩ, rĩu tondũ nĩ ndĩkĩirio rĩ, nĩ ngenete nĩ atĩ ona thutha wa maũndũ mau mothe nĩ twa succeedire, na rĩu kĩrĩa twetereire nĩ ballot. Na ballot rĩ, njoke oho njuge atĩrĩrĩ, tũrĩ ta rũrĩrĩ rĩ, mũndũ waigua kĩrĩa gĩkĩ rĩ, nĩ atĩ nĩ tũbataire kũnyitana. Tũtikoretwo tũnyitanĩte wega, na nĩkĩo tũcokagio na thutha. Maũndũ maya mothe no tũgũthiĩ tũkĩaragĩrĩria, tondũ harĩ na harĩa tũrorete tũkĩarĩrĩria thĩinĩ wa maũndũ maya. We nĩ uga thabarĩ ya IEBC ndĩarĩ hũthũ. Na ũhoro ũkĩumania na network na maũndũ macio mothe, nĩ maũndũ ũngĩkĩigua ngĩte na mũno makĩria ona thĩinĩ wa kambĩ ta ya Kenya Kwanza na kũrĩa kũngĩ, na ũgakora nake Mwangi wa Iria ũrĩa thĩinĩ wa kĩama kĩa Usawa arĩ ona mateta na IEBC. Na kĩũria kĩnene ndĩreyũria, kĩama kĩa Usawa kĩna wĩhokeku kana nĩ kĩrona ta IEBC ĩngĩhokeka thĩinĩ wa gĩthurano gĩkĩ kĩa mwaka wa 2022? Well, ũkĩnjanji na harĩa tũkinyĩte, no uge IEBC ndĩkoretwo ĩkĩruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire, no tondũ mahinda marĩ oho rĩ, no macenjie na moe mũsimamo ũrĩa wagĩrĩire, mathondeke meharĩrie wega, na nĩgetha tũtikanakorwo na mathĩna gĩthurano gĩekĩka mweri 9. Mweri wa ĩnana. Nĩguo gũkinya gĩthurano rĩ, kĩndũ kĩnene kĩnene mũno makĩria gĩgĩkorwo kĩmũrĩkwo rĩ, nĩ kambĩini, na kambĩini nĩ cia ciama, we ũkĩrĩ thĩinĩ wa kĩama, nĩ ikoragwo ikĩrĩ kambĩini hiũ mũno makĩria, na ũgagĩkora thĩinĩ wa ciama ici nene kana ciama ici ng'ũri, kambĩini ciao nĩ ikoragwo ci very intensified na njĩra nene mũno makĩria, na to thĩinĩ wa iturwa cia president nginya iturwa-inĩ ici ingĩ ciothe. Na ngĩenda kũmenya atĩrĩrĩ, kĩama kĩa Usawa rĩ, kambĩini ciao maratabania na njĩra ĩhana atĩa? Tondũ ũgĩkĩrora mĩthabara yao ngwĩciria ti mĩnene ta ya Azimio kana hihi ya Kenya Kwanza. Usawa rĩ, formation yanyu ya campaign rĩ, mũramĩtabania na njĩra ĩhana atĩa? Njuge atĩrĩrĩ, ũndũ wa mbere nĩ guiding principle nĩ atĩ andũ arĩa othe marũgamĩte rĩ, othe tũrenda twarĩrie andũ na njĩra ya atĩ mũndũ nĩwe ũracagũrwo, ti kĩama. Kĩama kĩho, no na kĩama ũngĩgĩikario gĩkĩendagwo rĩ, kĩngĩkĩrũgamia mũndũ ũtarĩ mwega rĩ, nĩ abataire gũcagũrwo? Ndabataire. Nĩ atĩ kĩama kĩa Usawa nĩ kĩrũgamĩtie andũ, andũ qualified, andũ merutĩire, ti mũndũ ũraroragwo mũhuko. Kĩama kĩa Usawa gĩtiaroraga mũhuko atĩ nĩgetha ũheo certificate. Nĩ mũĩ maũndũ maya nĩmo mekĩkire thĩinĩ wa ciama ici ingĩ? Na rĩu mekĩka ũguo rĩ, nĩ kuga andũ arĩa ma end up na certificate rĩ, nĩ kũgũra magũraga certificate tuge. Ona kĩama kĩa USAR reke njuge ona nĩ certificate kĩaheanaga tũhũ. Ũguo nĩ tofauti na arĩa angĩ. Ũguo nĩ kĩahotire kũ attract andũ serious, andũ merutĩire, na mĩbango ĩrĩ ho no ĩrathiĩ na mbere ya ũrĩa tũgũthiĩ tũkĩingĩraga ground, na resources ciĩho, ti atĩ itirĩ ho. No nĩ mwĩkĩre wa maũndũ no ũtigane, tondũ tũtikwenda gwĩka ũrĩa arĩa angĩ mareka, tũkwenda gũthiĩ na njĩra itũ, na ngari ciĩho, ona in fact no ũkorwo mĩcabara ĩrĩa mĩnene ĩ thĩinĩ wa Usawa gũkĩra kũrĩa, tondũ itũ nĩ structured na ndĩra involve hooligans, aca, ĩ structured kuma kũrĩ kĩama. No mũno mũno mbere nĩ atĩ mũndũ mwenyewe akorwo akĩhota kwĩyendia ground kũrĩ andũ aitũ, na nĩgetha kumagia hau rĩ, kĩama gĩgĩũka gĩkore mũndũ ũhotete kwĩyendia na akahota gũkorwo akĩaria na andũ ake, na rĩu wĩra ũgũkorwo ũrĩ mũhũthũ, tondũ ũkĩarĩria mũndũ already wĩyendetie rĩ, nĩ ũhũthũ makĩria. Strategy ya campaign kaingĩ na kaingĩ rĩ, ĩkoragwo ĩrĩ propaganda, andũ kwaria maheni na arĩa angĩ gũkanĩra na njĩra nene mũno makĩria, na nĩkĩo ngwĩciria ĩgĩkĩragwo in quote atĩ ka thĩinĩ wa campaign rĩ, gũtirĩ mũrata na gũtirĩ thũ. Ũgagĩkora andũ nĩ magĩkorirwo nĩ maikanagia ciugo, angĩ ona makarutana nguo mbere ya andũ na maũndũ ta macio. Hihi mũrũgamo waku na mũrũgamo wa kĩama kĩa Usawa rĩ, wĩgemaine na kĩndũ gĩgwĩtwo hooliganism na mĩario ĩtarĩ njega, mĩario ĩtarĩ na mwerekera, nĩ ĩrĩkũ thĩinĩ wa campaign citũ? Reke njuge atĩrĩrĩ, kĩama kĩa Usawa rĩ, kĩoete mũsimamo twarĩrie andũ aitũ ma, na tũtigatuĩke andũ a kũmahenia, tondũ kũhenia andũ rĩ, nĩ mũsimamo ũkoretwo woetwo nĩ ciama ici ingĩ ciothe, na to mĩaka ĩno, mĩaka yothe. Njuge atĩrĩrĩ, ithuĩ twĩ haha nĩgetha twĩre andũ ma. Niĩ nĩ ngoretwo ground na ndirahenia andũ, ndiramahe maũndũ mataka happen. Ũrĩa wothe njugĩte kũrĩa Mathare rĩ, nĩ ngeka rĩ, na kĩama gĩakwa kĩa Usawa rĩ, ũguo nĩ ũrĩa ũgekĩka. Nĩ mũĩ tũkoretwo tũkĩhenio, tũkerwo nĩ tũkerĩrwo maya, ũgakora gĩthurano gĩekĩka matirekĩka. Ithuĩ nĩ ithuĩ akĩgu, angĩkorwo twĩragĩrwo maũndũ mau na tũgekora tũgĩcagũra atongoria arĩa matũhenetie kĩama mwaka ũrĩa ũngĩ, na rĩu twoka gĩthurano gĩkĩ ningĩ matũhenia rĩngĩ twĩtĩkĩre. Ithuĩ nĩ ithuĩ akĩgu, tũtibataire gwĩtĩkĩra maũndũ maya, na nĩkĩo na ithuĩ tũrĩ ta kĩama kĩa Usawa tũtirenda ũhoro wa maheni. Na ningĩ tũcoke tuge atĩrĩrĩ, personal attacks icio tũtiracienda ona hanini, na nĩ policy ya kĩama. Ona Mwangi ũngĩmũthikĩrĩria rĩ, ndakoretwo agĩthiĩ kũruma mũndũ, ndakoretwo akĩaria ũru wa mũndũ. Ithuĩ tũkoretwo tũkĩ discuss issues, na ũngĩrora nĩguo twanjĩrĩirie na hau tũkinyĩte, tũthiĩte wega mũno, na maũndũ maya mothe mangĩgĩa na andũ genuine na kĩama genuine ta kĩa Usawa rĩ, bũrũri ũyũ ndũngĩrĩ harĩa ũrĩ, tũngĩrĩ kũndũ kũraihu mũno. Na tũkĩaria ũhoro wa mũingĩ gũkorwo ũkĩhenio na kwĩrwo maũndũ maingĩ rĩ, nĩ ũkoraga kaingĩ na kaingĩ ciama nĩ ciatuĩkire ng'ũũ mũno na ikuĩka nĩcio cikoragwo cikĩoya namba ĩrĩa nene ya aikia kura. Na kĩũria kĩnene nĩ rĩrĩ, ĩ hihi andũ makoretwo makĩrwo mathure thuti, akĩthiĩ he ngwatanĩro fulani, tũhei thuti, tũhei thuti na maũndũ ta maya. Nĩ ũgwĩciria mũthia mũthia ũndũ ũyũ nĩ ũkiumĩra tondũ angĩkorwo tũtirakĩenda kuga ũguo nĩguo gũgĩthiĩte no nginya ihinda rĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Mwangi wa Iria ndakĩhĩtũkĩtio no tũgweterere tũkĩone ũrĩa maũndũ megũthiĩ. No angĩkorwo Mwangi wa Iria ndagakorwo agĩikarĩra gĩturwa kĩu kana ndagakorwo akĩrũĩrĩra gĩturwa gĩkĩ gĩa president rĩ, obviously harĩa igũrũ nĩ gũkiuga andũ arĩa megũgũthura we ta mũmbunge kana MCA wa Usawa harĩa igũrũ no nginya magakorwo magĩcenjia mũndũ ũcio. Koguo nĩ kuga hatigagĩkorwo hena thuti ya Usawa. Meciria maya ma Wanjikũ tũkũmacenjia na njĩra ĩhana atĩa? Tũtige gũthiĩ thĩinĩ wa gĩthurano twĩna meciria ma kuma harĩa igũrũ nginya thĩ kũrĩ MCA guothe nĩ thuti. Ũhoro wa thuti ona in fact nĩ ũndũ ũtarĩ ũtarĩ kĩrĩa, nĩ ũndũ ũtakoretwo andũ macenjirie tene, no no wega tũthiĩ o na mbere na kũũhinyĩrĩria. He bata mũno tũgĩcagũra mũndũ. Ndaiga atĩrĩrĩ, kĩama kĩa Usawa rĩ, tũrũgamĩtie andũ maremenya ũrĩa mareka, na andũ merutĩire, ti andũ mokĩte nĩ ũndũ atĩ wa mbeca. Na nĩkĩo gĩtũmi rĩngĩ no ũkore tũgĩthiĩ tũkĩarĩrĩria ũhoro wa Usawa rĩ, rĩngĩ thuti nĩ ĩgekora tondũ ũngĩkorwo MCA ũrĩa ndũgamĩte nake nĩ mũndũ mwega rĩ, na niĩ ndĩ mwega rĩ, na ũrĩa wĩ igũrũ wakwa nĩ mwega rĩ, nĩ ĩkaingĩra thuti automatic thuti ũtarerwo nĩ thuti. Niĩ ndirĩ handũ ũkaigua ngĩkwĩra cagũra thuti. Ndĩrenda ũcagũre ũtongoria ũrĩa ũrĩa wagĩrĩire. Na ũtongoria ũcio wagĩrĩire rĩ, nĩ ũrĩ thĩinĩ wa Usawa. Nĩ makoretwo makĩtwĩra thuti deliberately araiga ũkaigua mũtongoria akiuga arenda thuti kuma igũrũ. No rĩu ona tũkĩaragĩrĩria thuti rĩ, hena maũndũ mena bata. Mũtongoria ũcio arorwo. Na nĩgetha tũtikanaingĩrie andũ, ta ũrĩa twaiguire mũndũ hĩndĩ ĩmwe akiuga atĩ ona korwo ngui nĩ yarũgamĩte thĩinĩ wa kĩama fulani rĩ, no ĩngĩacagũrĩtwo nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo thuti. Reke tũtikarore thuti, tũtikarie ũhoro wa thuti, reke twĩkĩre ũtongoria ũrĩa wagĩrĩire. Na nĩgetha ũtongoria ũcio wakorwo wĩ thĩinĩ wa kĩama kĩmwe rĩ, so what? Reke bũrũri ũthiĩ ũtĩki kĩrĩa njĩra ĩrĩa wagĩrĩire. Ĩĩ. Kũrĩa Mathare rĩ, kwĩna ayuthi aingĩ mũno makĩria. Na ayuthi aya rĩ, tondũ Mathare ĩkĩrĩ thĩinĩ wa cosmopolitan rĩ, kuga atĩ ĩna Mũnjaruo, ĩna Mũgĩkũyũ, ĩna Mũikamba, ĩna Mũembu, ĩna Mũtigania, na andũ acio othe me thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa kũrĩa Mathare. Ũnjĩre atĩrĩrĩ, ũgũkorwo atĩa ũkĩrehe mbeũ njĩthĩ ĩno hamwe, na mũno makĩria ona andũ othe marĩ hamwe, gũtigĩrĩra atĩrĩrĩ, gũtigũkorwo kwĩna ũgayũkanu, tondũ gĩtwĩrire thĩinĩ wa kĩama kĩa Usawa, the core business kũu nĩ ũhoro ũkĩgimania ũiganania. Ũkũiganania atĩa andũ aya othe ũtigĩrĩre atĩ othe marĩ gĩkabũ-inĩ kĩmwe kĩa ũrũmwe na matigakorwo na mbara thĩinĩ wa gĩthurano? Reke njuge atĩrĩrĩ, niĩ kĩrĩa ndĩra promise andũ aitũ rĩ, na nĩ andũ othe, andũ othe kabira ciothe rĩ, nĩ atĩ nĩ tũ address maũndũ marĩa magĩrĩire. Akorwo nĩ insecurity rĩ, gũtirĩ insecurity ya Mũgĩkũyũ, Mũikamba, Mũnjaruo, aca insecurity nĩ ya mũikari wothe wa kũrĩa Mathare. Na nĩ mũĩ insecurity nĩ ĩkoretwo ĩrĩ challenge nene. Nda, nda, mwanengere gĩtĩ ha, mũico, mũthia, mweri-inĩ wa ĩnana, mweri kenda rĩ, ngambĩrĩria kũ address the following day after gũtangathwo. Na kũ address nĩ ũndũ nĩ ngoretwo na mĩbango ya ũrĩa tũkaruta wĩra ũcio. Na rĩu ũguo akorwo nĩ mũikari wa kũrĩa rĩ, wa twa address rĩ, tũgakorwo tũkĩ address maũndũ ma aikari a Mathare. Twa address education rĩ, gũtirĩ gĩthomo kĩa mũndũ ũmwe. Thukuru iria ciĩ kũrĩa ithiagwo nĩ andũ othe, noguo nĩ tũgakorwo twĩ hamwe. Akorwo kwĩna ikundi kũrĩa rĩ, tondũ twĩna ikundi cia youth na kĩ na andũ akũrũ na no na andũ othe rĩ, ikundi icio ciothe ikoretwo cirĩ na makabira mothe. Ũguo ũhoro wa wĩgiĩ gũkabira rĩ, ti ndwĩ handũ ũkaingĩra, ndwĩ handũ ũkaingĩra tondũ service nĩ kũrĩ mwananchi na mũikari wa Mathare. Na ũguo nĩguo tũramehoya na nĩguo tũkoretwo tũkĩmarĩria na tũtikoretwo tũkĩaria lugha ya kũrũithania kana gũkorwo na atĩ arĩa na ithuĩ, aca, maũndũ mau mothe tũtikoretwo namo na matigũkorwo Na matikahapenia korwo nĩ ngũkorwo ngĩheo gĩtĩ gĩkĩ. Tarĩria rĩrĩ, arĩria mbeũ njĩthĩ, tondũ mbeũ njĩthĩ ngwĩciria nĩo makoragwo makĩhatwo nĩ kĩndũ njiguaga cigĩtwo hũĩ hũĩ cia Nĩguo, campaign. nĩguo, nĩguo, nĩguo. Mbeũ njĩthĩ aya rĩ, mamenye ikinya rĩao kana hihi itanya rĩao, na mũno makĩria makĩmenye o ene, matige gũkorwo magĩteng'erera maũndũ no mũthia mũthia magakorwo makĩũra. Nĩguo, nĩguo. Rĩu ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, ta inyuĩ ta mbeũ njĩthĩ, ũndũ ũrĩa wĩho nĩ njũĩ thĩna ũrĩa mũkoretwo naguo, na thĩna ũrĩa mũkoretwo naguo mainly ũkoretwo wĩ wagi wa mawĩra, wagi wa opportunities, wagi wa nginya security ĩyo, ũgakora maũndũ maya mothe mathiaga mathiaga manyitanĩte. By the way, ndũngĩhota kwarĩrĩria security na ũkorwo ũtekwarĩrĩria kwaga kwa wagi wa mawĩra, tondũ wagi wa mawĩra ũracũkũĩra insecurity. Na rĩu niĩ ũrĩa ingĩenda kũmwĩra nĩ atĩrĩrĩ, nĩ mũĩ 90% ya aikari a Mathare nĩ me thĩinĩ wa biacara nini nini, na biacara icio rĩ, tũgaci boost atĩa? Tũgaciũkĩria na njĩra ya kũ make sure twĩna ũtheri kũrĩa no ũrute wĩra mathaa 24. Tũgaciũkĩria na njĩra ya kũ make sure nĩ twagĩa na sacco citũ, sacco irehetwo hamwe, nĩ twaci register ndĩ ta mũtongoria wanyu. Na kumagia hau rĩ, tũngĩenda akorwo nĩ mbeca, nĩ tũgũciona kuma kũrĩ bengi, nĩ tũgũciona kuma kũrĩ nginya kĩgĩna kĩrĩa kĩigagwo thirikari kĩa mbeũ njĩthĩ. Rĩu maũndũ maya mothe nĩ makahoteka tondũ ũtongoria nĩ ũgakorwo ũrĩ ho ũrĩa ngakorwo ndĩ in charge waguo. Njoke njuge atĩrĩrĩ, harĩ mawĩra ona megiĩ thirikari-inĩ maitũ, tondũ tũtikĩũĩ magĩthiaga kũ currently rĩ, mau nĩ tũka make sure nĩ marathiĩ kũrĩ mwananchi ũrĩa wagĩrĩire, mũikari wa Mathare. Twĩna maũndũ maingĩ mũno tũbangĩte gwĩka. Maya maũndũ mothe wĩ mwana youth rĩ, nĩ atĩ we nĩ magakorwo makĩgũ favor. Kĩrĩa ingĩkwĩyũria nĩ atĩrĩrĩ, wĩtĩkĩre mweri-inĩ wa wenana, mweri 9 rĩ, ũke ũhe kura, na nĩgetha ndoya kura ĩyo yaku rĩ, tũkahota kwambĩrĩria maũndũ maya mothe. Nĩ tũrĩ na manifesto na nĩ tũgeretie kũ address maũndũ maya mothe thĩinĩ wa manifesto ĩyo. Ũguo nĩ njĩra tũbangĩte, twĩna mĩbango mĩega mũno kũrĩ we mũikari wa Mathare. Na tũkĩingĩra manifesto-inĩ rĩ, tondũ nĩho ndĩrenda tũingĩre rĩ, ta njĩra atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa manifesto waku hena ũhoro wĩgiĩ ng'ombe? Ndaigua mũndũ agwĩta usawa, kĩndũ kĩa mbere gĩũkaga meciria-inĩ nĩ gacaũ. Nĩguo, nĩguo, na kĩama ona nĩ kĩahithĩte kũheana ng'ombe bũrũri wothe. Mwangi nĩ apromisĩte ũguo mũngĩkamũcagũra. No na tũkĩaragia ũhoro wa kĩrĩa rĩ, nĩ mũĩ Mathare tũtirĩ irĩma twĩkaga, twĩ thĩinĩ wa biacara-inĩ. Rĩu nĩ atĩ ng'ombe rĩ, ng'ombe ĩra signify maũndũ maingĩ. Ng'ombe ĩra thĩinĩ wa mũciĩ rĩ, nĩ ũtonga. Ũguo tũkĩarĩria ng'ombe, tũtikone o ng'ombe theri, tuone nginya ũtonga, kũ improve livelihoods ya aikari a Mathare. Na rĩu rĩ, angĩkorwo nĩ ĩgoka ng'ombe na yũke ĩ mbeca rĩ, ĩtũere biacara na igũrũ rĩ, ndikuona harĩ ũru, nĩ ũndũ mwega mũno. Na ningĩ ũcio ũndũ ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ, hena maũndũ maingĩ mothe mabangĩtwo na maratarget especially mũikari wa Mathare. Ũngĩrora tũrarĩrĩria ũhoro wa household economic model. Economic model ĩno ya usawa rĩ, nĩ ĩratarget mũndũ kuma mũciĩ-inĩ. Na ũngĩrora ũngĩmũtarget kuma kũrĩ mũciĩ-inĩ rĩ, that's the basic level ya family. Na rĩu hau rĩ, nĩho ona ũmenyaga mabata ma o mũciĩ, o mũciĩ, o mũciĩ, thĩna wa o mũciĩ, o mũciĩ. Na Mwangi nĩ atwĩrire na thĩinĩ wa manifesto ya kĩama nĩ atĩrĩrĩ, nĩ atĩ nĩ aka make sure akorwo nĩ mũndũ family, o every family at least ĩna mũndũ mwandĩke nĩ thirikari, ĩrĩ parastatal kana kĩ, kana ona akorwo at least o family kwĩna mũndũ ũmwe wandĩkĩtwo. Na kũngĩthiĩ ũguo rĩ, no tũkorwo tũkĩ improve family wega mũno, especially mwena ta wa Mathare, tondũ ũngĩkora ũkoraga atĩrĩrĩ, ta rĩu yarĩ example atĩrĩrĩ, ũngĩthiĩ kũrĩ family ũkoraga kila mũndũ arĩ thĩinĩ wa thirikari. Ũgakĩũria atĩrĩrĩ, aya nao matarĩ nginya mũndũ ona ũmwe na matirĩ mwandĩkwo wa thirikari, na nĩ wananchi a kawaida, matirĩ na njĩra ya income stable rĩ, magateithĩka atĩa? Ĩyo yarĩ njĩra ĩmwe. Na akorwo kũrĩ manifesto ĩgateithia mũikari wa Mathare, nĩ ĩno itũ ya kĩ ya usawa kwa wote. Na ndĩna yakwa rĩu nayo ngoretwo nyitithanĩtie na usawa. Na ciothe iratargetia andũ aitũ. Ũguo ndikuona gĩtũmi gĩa ũkaga gũtũnengere kura nĩgetha tũ improve andũ aitũ mĩikarĩre itũ in that basic level ya Mathare nĩ mũĩ. Na tũkĩarĩria kwambatĩria ikĩro cia andũ gũkorwo magĩikara rĩ, wa mbere nĩ nyũmba, tondũ ngwĩciria shelter nĩ ĩmwe ya basic needs. Na ũnjĩre atĩrĩrĩ, Mathare nĩ njiguaga nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo flying toilets, na Mathare nĩ njiguaga nĩ kũrĩ nyũmba nginya cia maratathi. Hihi mũbango waku wacagũrwo ta mũmbunge kũrĩa mwena wa Mathare rĩ, gũcenjia mĩikarĩre ya andũ aya gũtigĩrĩra atĩ nĩ maikara harĩ nyũmba njega na nyũmba cia raithi mekũhota kũ afford nĩ ĩrĩkũ? Ũndũ wa mbere reke njuge atĩrĩrĩ, nĩ tugĩte atĩ kĩndũ kĩa mbere gĩgakorwo kĩrĩ insecurity. Tuoka twa address insecurity rĩ, nĩ tũgakorwo tũkĩ address maũndũ maingĩ mũno na nĩ tũkahota gũ attract nginya kĩrĩa private investors. Ũngĩrora Mathare gũtirĩ andũ mokĩte kũ invest kuo tondũ wa kĩndũ gĩtagwo insecurity. Mangĩambĩrĩria rũciũ gwakwo nyũmba rĩ, manyũmba private rĩ, no tũranyihanyihia wagi wa nyũmba kuo na no tũragũithia bei ya nyũmba cia gũkomborwo tondũ andũ aitũ nĩ mainly nĩ mbeca ciagĩte na rĩu mũndũ aga mbeca ũgakora harĩa angĩhota kũ afford nĩ kanyũmba kau ka mabati. Na rĩu kanyũmba kau ka mabati rĩ, nĩko gagoka kũgĩe na investor gũka gwaka ĩkorwo ĩrĩ nyũmba njega. Thirikari onayo nĩ investĩte kũndũ kũingĩ mũno, ta rĩu haha Starehe nĩ makoretwo magĩaka nyũmba iratarget mwananchi wa kawaida. Nĩ tũka make sure tũrĩ twaingĩra thirikari-inĩ rĩ, nĩ twaka manyũmba kũrĩa, nyũmba cia bei ya thĩ cia aikari a kĩwango kĩu gĩa thĩ, na nĩgetha twaciĩkĩra kũrĩa Mathare rĩ, no tũgakorwo tũgĩcobu andũ mathĩna maitũ. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ ũngĩhe andũ mawĩra rĩ, na no improve biacara ciao rĩ, ona mũndũ nĩ atigaga gũtiga kĩbanda kĩrĩa araikaraga akorwo agĩikara nyũmba njega. Na gũtirĩ mũndũ ũtendaga gũikara wega. Kĩrĩa gĩtũhĩngĩcaga nĩ mbeca. Ũngĩhe andũ acio mbeca rĩ, ona ndũngĩmenya slum icio ciuma rĩ kana macitiga rĩ, kana ũngĩkora slum nĩ thiru. Andũ arĩa ene kĩrĩa spaces icio ciĩna slums rĩ, mangĩkuwa empowered rĩ, nĩ megwaka nyũmba njega. Ũguo maũndũ maya mothe nĩ manyitanĩte. Kĩrĩa marabatara no leadership njega harĩa igũrũ. Na rĩu mũngĩgakĩnjĩtĩkĩria aikari a gwitũ kũrĩa Mathare rĩ, ndikuona gĩtũmi gĩa kwaga gũsolve mathĩna maya. Na gwĩta ũhoro ũgĩmainie na kĩgĩna gũkorwo gĩgĩcoka thĩinĩ wa mĩhuko ya aikari a kũrĩa Mathare, na andũ aingĩ nĩ makoretwo makĩrĩ na kĩoneki kĩu, no kĩũria gĩakwa gĩkoragwo gĩ kĩnene kana kĩũria gĩakwa kĩnene nĩ atĩrĩrĩ, mbeca ici cigũcoka atĩa thĩinĩ wa mĩhuko ya andũ aya, mũno makĩria yuthi aitũ, tondũ nĩo tũcemanagia nao kũrĩa mabarabara-inĩ, nĩ magire mwĩhoko wa mũtũrĩre, matirĩ kĩndũ monaga. Arĩa angĩ nao nĩ mageririe kũigĩrĩra ngima metha-inĩ marĩ aciari makĩremwo, nginya nĩ kwagĩire kĩndũ gĩtagwo depression, andũ no kwĩyũraga, angĩ kwĩita na maũndũ ta macio. Hihi mbeca ici cigũcoka atĩa thĩinĩ wa mĩhuko ya andũ na gĩkeno kĩrĩa kĩarĩ kĩa mbere gĩcokererie kũrĩa Mathare? Reke njuge atĩrĩrĩ, twĩna mũbango mwega. Andũ aya tũngĩ improve security rĩ, tũ create job opportunities rĩ, tũthondeke akorwo nĩ barabara icio rĩ, tũ make sure atĩ investors nĩ moka akorwo nĩ Mathare kũrĩa gwitũ rĩ, nĩ atĩ maroka kwandĩka ũ, maroka kwandĩka youth aitũ. Andũ aya investor maroka rĩ, maroka kwandĩka ciana citũ, maroka kwandĩka athuri aitũ, maroka kwandĩka atumia aitũ. Maũndũ maya mothe rĩ, mathiĩ manyitanĩte ũguo rĩ, mũndũ ũcio ũgakora mũndũ ũtarĩ na source ya income rĩ, nĩona. Warehe andũ angĩ moka kũ invest kũu rĩ, nĩ atĩ nĩ moka na resources ciao, nĩ moka na consumption yao, mũtũmĩrĩre wa mbeca, no marĩ gũtũmagĩra mbeca. Kũngĩũka andũ mena resources rĩ, no tũrĩendagĩria indo iria twĩnacio nini tũrendia kuo. Na nĩ ũgũkora kũndũ gwitũ gũkĩhingũka na ũgakora gũkongerereka population ya andũ. Na rĩu thĩinĩ wa maũndũ-inĩ mau mothe makĩnyitana ũguo rĩ, nĩ kuga ona ũrĩa wĩna kabiacara kanini rĩ, nĩ kambĩrĩria gũ perform wega. Na kambĩrĩria gũ perform wega rĩ, mũndũ ũcio nĩambĩrĩria gũikara maica megega. Na rĩu na at the same time rĩ, kwĩna rĩu model ĩyo tũkuga household level ĩgĩtarget mwananchi wa kawaida rĩ, nĩ kuga nĩ atĩ onake nĩ ambĩrĩria kũgĩa na resources. Angĩkorwo nĩ Nĩ ũrahota kũmenya kĩrĩa arabatara, akorwo nĩ wĩra ũkamũnengereria, akorwo nĩ mbeca nĩ ahota gũciona harĩa angĩcikomba, ũrĩa ũrenda gũkomba akahota gũkĩria biacara yake rĩ. Maũndũ maya mothe mothe mathiĩ ma address ĩtwo ũguo ndĩramwĩra rĩ, nĩ atĩ ũgũkora andũ aitũ rĩ, mararĩ na thĩna nĩ wathira. Depression ĩrĩa ĩkuo nĩ yasolvĩka. Na to depression nginya kũingĩrĩra kũingĩrĩra ndawa cia kũrebia, maũndũ maya nĩ mathiĩ mathirĩte. Na maũndũ mau mothe ũngĩrora mathiaga manyitanĩte. Ndirĩ ndahota kũ address ũndũ ũmwe itekũ address marĩa mangĩ. Ona ũmũthĩ ũyũ ũngĩhe mũndũ wĩra rĩ, ũsolvĩte mathĩna maingĩ mũno tondũ no wa solve thĩna wa kũnyonga. Ta rĩu akorwo nĩ youth rĩ, arĩa marathiĩ makĩiyaga andũ rĩ, ũmũhete wĩra rĩ, ndũĩ nĩ atigana na ũici. Tũkĩarĩrĩria wĩra rĩ, nĩ twa solve thĩna wa insecurity. Ũguo reke ngwĩre mwĩroreri, nĩ atĩ maũndũ maya mothe nĩ manyitanĩte. Na reke tũcarie ũtongoria ũrĩa wagĩrĩire, ũguo tondũ ũguo nĩguo ũkoretwo ũrĩ thĩna witũ ta aikia kura. Na he kĩndũ wangenia mũno makĩria ũhoro wĩgiĩ security. Na no nyende ũtwĩre atĩrĩrĩ, mĩtabarĩre yaku ya maũndũ ĩgũkorwo ĩhana atĩa gũtigĩrĩra atĩ security nĩ yacokerera kũrĩa Mathare? Tondũ maũndũ nĩ magĩkoragwo makĩrĩ maingĩ mũno makĩria, na ũgakĩiguaga nginya mũndũ rĩu ta thaa ici ũngĩra mũndũ ũyũ, ĩ njikaraga Mathare, akambia gũgĩkũa. Nĩguo mwĩkũĩre no nginya ũingĩre, tondũ rĩtwa rĩthũkĩte, rĩtithũkĩte mĩaka 10 mĩhĩtũku, rĩathũkire kuma mĩaka ta 20 mĩhĩtũku, rĩrĩa andũ aitũ marekereirio. Na rĩu ona naguo marekererio gũgĩtuĩka gwa kũ attract mũndũ ũrĩa wĩremetwo biũ maica-inĩ, ũkoraga athiaga Mathare. Mũici athiaga kwĩhitha Mathare. Mũragani no athiĩ akehithe Mathare. Maũndũ maya mothe kũmasolve nĩ ndĩrona nĩ ũndũ very simple. Nĩ from day one rĩ, akorwo nĩ tũgakorwo na mũkutano, tũkorwo na andũ a thĩinĩ arĩa marahusika na security, tũkorwo na ũtongoria wa macibũ, tũkorwo na arĩa twĩnao kũrĩa, tũkorwo na andũ a ndini, ĩyo nĩ akristo na ithĩramu na arĩa angĩ, tũikare thĩ hamwe, tũkorwo na atongoria a kanitha ciothe, tũkorwo na atongoria wa learning institutions. Andũ acio othe nĩo marahusika katika maũndũ maya mothe, kũgeria gũcenjia maũndũ maya mothe. Rĩu tũngĩikara thĩ rĩ, nĩ tũkwĩrana, we ũrĩ mwanasiasa ruta wĩra ũrĩa ũkwagĩrĩire, na make sure nĩ wata support mwena ũyũ, na nĩgetha wĩra ũthiĩ na njĩra njega. Rĩu twaikara thĩ kumagia day one rĩ, nĩ atĩ nĩ tũkageria kwambĩrĩria kũ address maũndũ maya. Na maũndũ maya kũ address nĩ ũndũ simple, tondũ twĩ hamwe rĩ, nĩ atĩa tũtangĩka? Maũndũ mothe tũkoretwo tũkĩ address hĩndĩ ciothe twanyitana twĩ ta rũrĩrĩ kana community rĩ, tũkoretwo tũgĩsolve mathĩna maitũ mothe. Nĩ atĩ security rĩu ta rĩu ũguo rĩ, tũkĩarĩrĩria example rĩ, nĩ atĩ tũkiuga atĩ ũkĩ improve, ũkĩ make sure tuge ta andũ arĩa me thĩinĩ wa gĩthomo-inĩ rĩ, gũtirĩ mwana ũra drop out kuma thukuru-inĩ rĩ, nĩ ũra solve security challenge, tondũ ciana icio nocio iratiga thukuru igathiĩ kũiya andũ. Wa make sure gũtirĩ na njohi cia ibango rĩ, nĩ ũra address security. Wa make sure akorwo nĩ cibũ nĩoĩ imaramari iria ciĩ gwake, imaramari icio ndũĩ nĩ gwĩtwo na ikarĩrio na igacenjio na igateithio ũrĩa ikũhota. Nĩ aramenya mũndũ mũgeni ũingĩrĩte through nyumba kumi gĩcigo-inĩ gĩake. Maũndũ maya mothe magũcũngwo na njĩra ĩyo. Akorwo nĩ ũtongoria wa thigari rĩ, no marute wĩra ũrĩa kwagĩrĩire na maheo support ĩrĩa yagĩrĩire. Ũgũkora nĩ atĩ thĩna ũrĩa tũrona tarĩ mũnene rĩ, nĩ twaũsolve na mweri wa mbere ũmwe. Nĩ kaũndũ nyonete kahũthũ. Nĩ tũgwetire harĩa andũ gũkorwo makĩhũthĩra flying toilet, na ũndũ ũyũ ũkandehe rĩ kĩũria gitũ kĩrĩa tũgũkorwo tũkĩrũmĩrĩra. Wa mbere, typhoid nĩ yaingĩra thĩinĩ wa mũciĩ wa Mathare. Kĩndũ gĩkĩ cholera nĩ kĩaingĩra mũciĩ wa Mathare. Maĩ no megũkorwo makĩgĩa gĩko, nĩ kwagĩa kĩndũ gĩtagwo amoeba. Ũnjĩre atĩrĩrĩ, wa mbere ũnyitithanie maũndũ maya marĩ merĩ, tabarĩra cia maĩ cigũkinyĩra atĩa mũikari wa Mathare? Na wa kerĩ, ndwari iria ciumanaga na maĩ me gĩko cigũkorwo cikĩninwo atĩa na njĩra ĩhana atĩa? Reke njuge atĩrĩrĩ, maĩ nĩ ma nĩwagweta kiugo kĩritũ, tondũ maĩ mathere andũ monaga rita rĩmwe na gwathiĩ mũno maita merĩ wiki. Nĩ kuga maũndũ mau nĩ macũgĩire gũkorwo na mĩrimũ ĩyo, na nĩ mĩrimũ ĩrathumbũra andũ aitũ o mũthenya o mũthenya. Nĩ atĩ nĩ nga make sure mũngĩkanjagũra nĩ twagĩa na maĩ, na maĩ maroneka o mũthenya o mũthenya, tondũ maĩ nĩ muoyo. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ sewer line. Sewer line iria iria tũkoretwo nacio rĩ, itikoretwo ciĩna njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ũgakora ũrũgaga mũtaro, mũtaro open na nĩ sewage ũraikũrũkia. Ũyũ nĩ thĩna tũgasolve mwahe gĩtĩ, tondũ nĩ nga make sure right from day one nĩ twatindĩka andũ arĩa magĩrĩirwo gũkorwo makĩruta mawĩra mau, na nĩgetha tũikare ta andũ arĩa angĩ. Ũngĩthiĩ kũrĩa kũngĩ guothe ũgũkora sewer line ciacio ti open. Ndiũĩ gĩtũmi kĩrĩa kĩngĩtũma ithuĩ ona ithuĩ tũthiĩ na mbere na gũkorwo na open sewer line. Kumagia hau kwĩna drainage, drainage citũ itira function, na ona sewer line ĩyo ĩ directaga maĩ rũĩ-inĩ rwa Mathare. Maũndũ maya mothe ũngĩmarora rĩ, nĩ maũndũ macũngĩrĩire ndwari ta ũguo ũrathiĩ kũgweta, typhoid, kĩrĩa, amoeba na tũmathĩna tũtũ tũnini, tũmĩrimũ tũtũ tũnini. Tũtiagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩrũa na tũmĩrimũ tũu tũnini tũrĩ ta aikari a Mathare. Tũtũ nĩ tũmathĩna tũngĩ solve na nĩ tũmathĩna tũga solve, tondũ twa approach andũ arĩa magĩrĩire gũkorwo marũgamĩrĩire every kĩrĩa rĩ, every department kana every ministry rĩ, maũndũ maya nĩ magasolveka. Kĩrĩa tũkoretwo tũkĩaga nĩ leadership, na nĩkĩo ndĩrakwĩhoya rĩngĩ na rĩngĩ na rĩngĩ tũkorwo tũgĩthiĩ hamwe, nĩgetha tũkĩone kana nĩ tũkũnina mathĩna maya mothe thĩinĩ wa mĩaka 5 yũkĩte. Mathare rĩ, nĩ tuga tũrenda tũnine mathĩna maya ma ndwari, na ngarigwo atĩrĩrĩ, kwĩna thibitarĩ cia kũigana thĩinĩ wa Mathare? Mathare, reke njuge tũtirĩ na thibitarĩ cia kũigana, tũtirĩ na ona iria ciĩkuo itirĩ na ndawa cia kũigana, na ũgakora rĩu mau nĩ mathĩna mothe mathiĩte macuhanĩire, na itiagĩte nĩkĩ? Itiagĩte nĩ gũkorwo atĩ itiheanagwo, nĩ leadership twagĩte, leadership ya kũ make sure ndawa cia Mathare nĩ irakinyĩra andũ aikari a Mathare, thibitarĩ cia Mathare nĩ irakwo ikongererwo kũringana na ũrĩa kwagĩrĩire, tondũ tũtibataire gũkorwo twĩna dispensary itarĩ njiganu na at the same time tũkorwo nĩ tũrekereirio mwena wĩgiĩ maĩ ũguo. Andũ aitũ rĩ, ona matihotaga kũruta wĩra, matũraga dispensary-inĩ magĩthiĩ gũcaria thibitarĩ, magĩthiĩ gũcaria gũthondekwo ũrĩa gũtagĩrĩirwo gũkorwo. Na ningĩ rĩ, ona tũ address maũndũ megiĩ maĩ na sewer line rĩ, tũgakorwo tũgĩsolve, tondũ andũ acio matigũkorwo matigũcoka rĩu gũkorwo makĩrwara that often. Ũndũ ũngĩ nĩ ũkũrĩtie wĩgiĩ flying toilet. Nĩ twakĩirwo example ya Cioro public toilet nini, na itikoretwo igĩ function na njĩra ĩrĩa ciagĩrĩire. Nĩ tũka mwahe gĩtĩ gĩkĩ, nĩ nga make sure nĩ cira function optimally. At the same time nĩ atĩ nĩ tũka make sure nĩ tuongerera cioro ingĩ nyingĩ, na nĩgetha tũkorwo tũkĩgĩa na njĩra ya ũtheru, tondũ ũtheri nĩguo key kũgirĩrĩria nginya mĩrimũ ĩyo. Na kĩũria kĩrĩa nyendaga kũrio mũhecimiwa wothe nĩ andũ nĩ mendete gũkorwo magĩcagũra mũndũ anamekĩra kaũndũ yona mbere ya kĩngĩte thĩinĩ wa gĩturwa, njiguaga makiuga tũtigũcagũra mũndũ ũtatwĩkĩire kaũndũ, tondũ nĩ wega tũkorwo twĩna wĩhokekeku na mũndũ ũyũ, nĩgetha twamũnengera gĩturwa gĩkĩ rĩ, nĩ tũgakorwo tũmwĩhokeire wĩra ũcio. Ngenda kũmenya atĩrĩrĩ, Moses Gachera nĩ maũndũ marĩkũ hihi akinyanĩirie mũingĩ wa kũrĩa Mathare ona mbere atuĩkĩte mũmbunge waku? Reke njuge atĩrĩrĩ, nĩ ngoretwo ngĩtetera Mathare mĩaka yothe, na gũtetera nĩ kũ make sure nĩ gũkorwo ngĩ involve thirikari. Ta rĩu security nĩ ngoretwo ngĩaria nao na ngakorwo ngĩ communicate nao, ngĩ make sure every time nĩ kũrĩ na andũ marathiĩ kuo, onakorwo ti niĩ mũtongoria. Nĩ makoretwo magĩthiũrũrũka kũu na makĩgeragia kũ address mathĩna ma andũ a Mathare. No ũcio nĩ ũndũ ingĩganĩra nĩ ngeretie, onakorwo ndirĩ gĩtĩ na ndirĩ mũndũ njĩraga na ndirĩ mũndũ njĩtagia kĩndũ gĩake atĩ nĩgetha njĩke ũguo. Ndikoretwo ngĩcaria rĩtwa atĩ na maũndũ marĩa njĩkaga. Ũndũ ũrĩa ũngĩ njĩkĩte nĩ atĩ nĩ ngoretwo ndĩ ngĩgeria gũteithia, na nĩ ndeithĩtie andũ aingĩ o kũu Mathare. No ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩ ona Bible nĩ ĩtwĩraga ndũkareke guoko gũkũ kwa ũrĩo kũmenya guoko kwa ũrĩo ũrĩa gwĩkĩte atĩa. Rĩu maũndũ maya mothe rĩ, nĩ njĩkĩte maũndũ maingĩ, na maũndũ maya nĩ tũkoretwo tũkĩ discuss. Nĩ nyonete maũndũ maingĩ ground, na thĩinĩ wa maũndũ mau mothe nĩ mathomithĩtie kĩũndũ kaũndũ, na ngamenya nĩ atĩ ũtongoria nĩ kwĩrutĩra. Ũrutĩre wĩkĩre andũ aitũ kaũndũ. Na andũ nĩ manjũĩ na nĩ moĩ niĩ ndirĩ mũndũ wa kwaria maheni. Ũrĩa wothe ndanaiga nĩ mĩkaga sure nĩ ndahingia. Rĩu nĩ atĩ ona at a personal level nĩ ndeithĩ nĩ ngeretie gũteithia andũ aingĩ. Ndingĩenda mũno kũ discuss tondũ ndingĩkwĩra ndateithirie ũũ na ũũ na ũũ. Akorwo mũndũ arĩ na thĩna warĩ na harambee rĩ, ndũngĩthiĩ ũkĩlistaga mũndũ, hatirĩ na bata. Nĩguo. Nĩ atĩ maũndũ maya marabatara o leadership. Na nĩ ndĩrarigwo ngũtũmĩra formula ĩrĩkũ nĩgetha ngwĩre andũ arĩa ndanateithia tondũ ndikwenda kũmagweta. Nĩ wega mũno makĩria na congratulation gũkorwo ũkĩnyitĩrĩire andũ thĩinĩ wa kũrĩa Mathare. Na tũkĩrĩkĩrĩria rĩ, hihi no tũhutirie ũndũ ũngĩ ũkĩ thĩinĩ wa manifesto yaku tiga marĩa twakorwo tũkĩhutia thĩinĩ wa manifesto yaku hihi? Harĩ ũndũ ũngĩ tũtahutĩtie na nĩ wĩgiĩ ndawa cia kũrebia. Andũ amwe tũracindana nao we ta mwĩroreri na mũikari wa Mathare nĩ moĩ nĩ andũ maradira na ndawa cia kũrebia nĩ gũkoretwo gũkĩgwetwo. Niĩ ndikwenda kuga atĩ nĩ ng'ania, nĩ wega onawe wĩchunguzĩre wĩyũrie nũ na nĩgetha onawe rĩ ũ make sure mũndũ ũrĩa ndana succeed. Tũtikwenda tũkorwo tũhana bũrũri wĩtagwo Mexico ũkoretwo na mathĩna ma mũthemba ũcio. Nĩ mũĩ kwĩ mbeũ njĩthĩ ĩkoretwo ĩkĩũra, ĩkĩũrĩra ndawa-inĩ cia kũrebia. Kũrĩ maũndũ, kwĩna chang'aa ĩkuo ĩtũrĩte yendetio mĩaka yothe. Maũndũ maya nĩ maũndũ mangĩcobeka raithi, no tũtikoretwo na ũtongoria wĩ ready kũmacobu. Nĩ ngwĩhoya tũgerie gũcobu maũndũ maya na njĩra ya kũ maintain or rather kũ make sure nĩ twacagũra mũtongoria ũrĩa wĩ mbere yaku, ũrĩa wĩrutĩire, nĩgetha make sure maũndũ mothe nĩ magacĩra na nĩ twagĩa na maendeleo marĩa tũbataire gũkorwo namo. Tũkĩrĩkia rĩ, rĩu warie na mũikari wa kũrĩa Mathare, ũkorwo ũkĩmũhoya kura. O rĩngĩ mwĩroreri, nĩ ngũkwĩhoya especially aikari a Mathare, onawe okorwo ndũikaraga Mathare rĩ, no warĩrie mũndũ ũikaraga Mathare na ũkorwo ũkĩhota kũndeithia kũgĩa na kura ĩrĩa ĩ Mathare. We wĩ mũikia wa kura rĩ, nĩ mũĩ mathĩna marĩa tũtũrĩte namo na nĩ mathĩna tũkoretwo tũkĩ inherit kuma kũrĩ ũtongoria ũrĩa wothe ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere. Nĩ wega mũno korwo no tũiguithanie especially inyuĩ mũraigua rũthiomi rũrũ, tũnyitane hamwe. Twarĩkia kũnyitana nĩ tũgũthiĩ twĩ njĩra ĩmwe. Tũgacagũra mweri wa kenda wa ĩnana tũcagũre Moses Mũturi wa Gacira ena kĩama kĩa Usawa MP kũrĩa Mathare na nĩgetha maũndũ maya mothe a promise as in ndĩra promise ngahota kũmeka na nĩgetha tũtige gũtũra twĩ thutha tũrigagia thĩinĩ wa maũndũ mothe nĩ mũĩ ũguo. Ũngĩarĩrĩria maũndũ marĩa mothe moru bũrũri-inĩ ũyũ ndũngĩmarĩrĩria ũtekũgweta Mathare. Nĩ ndakwĩhoya. Thengiũ. Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria na no tũgũgwĩta rĩngĩ na wakĩiyũkia gĩturwa rĩ ndũgakĩhorie thimũ no tũgakorwo tũgĩethana nawe tũgagĩkorwo tũkĩmũrĩka. Niĩ ngũthiĩ na mbere na gũgũcaria. Nĩguo tũgakorwo tũkĩmũrĩka na gũthũrima maũndũ matiganĩte. Na hau nĩho tũgũtigĩrĩra tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ ya Rĩkiuma Ngo-inĩ. Ndakĩona andũ aigana ũna nĩmekũingĩrĩte. Mũndũ ũgwĩtwo Stephen Mũthũi nĩ ngatho cia mwanya kuma kũrĩa Kahurũko Gobit Ward Laikipia County. Mũtungatĩri wa Full Gospel Churches of Kenya kũrĩa Rwĩno aranjĩra ekuo thĩinĩ mũno makĩria na ndĩmũgeithĩrie famĩlĩ yake ũndũ ũmwe na mũtungatĩri wa kũrĩa kanitha-inĩ wa Rwaka mũtungatĩri Zack Muigai Njenga nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria na akakĩnjĩra ndĩmũgeithĩrie mũtungatĩri Maina wa kũrĩa mwena wa handũ hetagwo Karaji nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria na andũ a Karaji mũgeithĩke mũno. Mũkorogo John wa Elementaita arauga twĩ hamwe mũno makĩria kuma kũrĩa Naikuru. Mũndũ wĩtwo Kĩhĩka wa Kĩrĩa arauga watching from Watuka Kieni West Nyeri County. Mũndũ wĩtwo Helen Nyakĩanda Njũgũna arauga twĩ hamwe kuma Gĩthima Mũnyũ. Charles Ireri wa Shamata twĩ hamwe. Mũndũ ũgwĩtwo Mso wa Free asante sana. Elijah Kimani wa Kandara, mũndũ ũgwĩtwo Mso wa Gacoco Kĩgumo, nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria. Mso wa Free arauga twĩ hamwe. Macubi Gathombe arauga twĩ hamwe mũno makĩria kuma kũrĩa Gathambi Kĩrĩnyaga, na mũndũ ũgwĩtwo Mso wa Free Area arauga twĩ hamwe mũno makĩria. Peter Kimani twĩ hamwe kuma kũrĩa Umoja. Mũtungatĩri wa Ithaka kuma kũrĩa Moro nake aranjĩra twĩ hamwe mũno makĩria. Anjĩra ndĩmũgeithĩrie Ben Kinyozi wa kũrĩa Rwaka, nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria. Mũhĩa wa Kandara ndakuona, mũndũ ũgwĩtwo Maina wa Nyeri tuma nawe, asante sana. Na wa mũthia tũgũthoma nĩ Veronica Gaconi, nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria. Hau nĩho tũgũtigĩra tabarĩra ya Rĩkiuma Ngo-inĩ mũthĩ wa ũmũthĩ. Tũgacemania mũthĩ wa rũciũ tabarĩra-inĩ ta ĩno ya thinacara cia rũcinĩ. No mũthenya wa ũmũthĩ ũkĩrĩ mũthĩ wa Monday, no tũrĩkĩonana rĩngĩ hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Ndurumeni haro-inĩ. Thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ndikiuma ndĩ wika, tũgũtirithanagia na Wambũgũ wa Gĩcũkĩ, nake mũhũri witũ wa mbica nĩ Jose Valencia, mũtwerekeri nĩ Ibrahim Mushiri kuma kũrĩa the county ya Murang'a, na noyo gĩtũthondekagĩra graphics thaka mũno cia show itũ. Na niĩ njĩtagwo Kamau wa Gĩthĩnji, Tidia Mogo. Thank you.